Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ Reverend Ephraim Mbũgua wa kanitha wa PCEA Makupa mwena wa Mombatha, kũrĩa orĩtie atongoria a makanitha gũkoragwo makĩhunjia thayũ na oho kũnyita mbaru mũtongoria wa bũrũri harĩ kũnyitithania a Kenya othe. Ũmũthĩ tũkũhunjagia na njĩra ya wĩini, na njĩra ya mareveta, na njĩra ya memory verse toguo muona, na njĩra ici ciothe tũkwendaga o kũrehe njĩra ĩngĩ ya kũhunjia Jesu Kristo. Ephraim aikĩtie rĩtana rĩrĩ igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra na kwĩrahĩra ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte bũrũri-inĩ rĩrĩa rĩtabanagio kanitha-inĩ wa PCEA Makupa taũni-inĩ ya Mombatha. No angĩũka kanitha-inĩ ena muoroto wa kũrehe siasa, kuga kieleweke, kuga tangatanga na kuga 2022, ũguo ti wega ona hanini. Oho Reverend Mbũgua wa Ng'ania orĩtie kanitha ndĩgakorwo ĩkĩhe kanya ateti arĩa matanya mao nĩ kũgayũkania mũingĩ makĩhũthĩra kanitha. Ateti gũthiĩ makanitha-inĩ na gũtwara maũndũ mao megiĩ siasa, ithuĩ ta kanitha tũtirakenera ũhoro ũcio mũno. Rĩtana rĩrĩ nĩ rĩnyitĩtwo mbaru nĩ athuri a kanitha matongoretio nĩ Gĩcukĩ Thairũ, ũrĩa ugĩte atĩ kanitha nĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩngĩkorwo gĩkĩnyitithania mũingĩ na njĩra nene, na koguo mũthingi ũyũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyitithio thing'a nĩguo kũrehe hamwe a Kenya othe. Hata wale walikuwa wakionekana kama wanaenda njia zingine, tunaamini Mungu ya kwamba sote tutaletwa pamoja, wataungana na rais wetu na wataweza kuongoza kwa amani katika nchi. Makĩria ya ũguo, rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio kũgacĩrithia ũrũmwe na njĩra ya kwĩhera ũndũire wao na makĩria gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩnuthia wa Rũbia.